Kore mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thinacara mũthenya wa ira nĩguo ngari ĩmwe ĩragũire feri-inĩ ya MV Harambee na gũcoka gũtobokerera iria-inĩ rĩa Mombatha mwena wa Likoni, kũrĩa thutha ũcio mĩhang'o ĩrambĩkirwo ya gwetha ngari ĩyo ĩrĩa ĩrĩkanĩte ĩrarĩ na mũtumia na mwarĩ, no gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ĩno rĩu nĩ ĩrũgamĩte. Rũhonge rwa ferry rugĩte rũtirĩ na indo cia gũteithĩrĩria andũ a kũhonokania gũthiĩ ũriku wa mita 60 na ũguo no mahoire ũteithio kuma kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo mĩhang'o ĩyo cokereria ya gwetha ngari ĩyo. Mariam Kigenda wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na mwarĩ Amanda Mutheu wa mĩaka 5 nĩo merĩkanĩte gũkorwo mararĩ ngari-inĩ ĩyo na maraumaga kuona mũgũnda wao. Mwarĩ wa nyina na Kigenda akĩonania kwaga kũiganĩra ũrĩa rũhonge rwa ferry rũratwarithia mĩhang'o ĩno, makiuga matiramateithia. Mukimulika kule, nothing that is happening. Sisi tunaona boats wakifanya practice ya Mashujaa Day hapa. Watu wa Navy kila kitu wanapita hapa na boats. But hakuna mtu anatushughulikia sisi kama Wakenya, ambayo ni maisha ya Wakenya iko pale ndani. Ihinda-inĩ o rĩu Akenya nĩ monanĩtie marakara magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ferry makiuga rũtirĩ na andũ a kũhonokania arĩa maigĩtwo mũhohio nĩguo gũteithia rĩrĩa kwagĩa na mũtino ta ũyũ. We need more time because of the state of the currency of the waters. Right now it's very harsh. Ihinda-inĩ o rĩu mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcũa-inĩ John Lung'ata nĩ augĩte kũrarĩ na ũgondereru na mahĩtia kũrĩ rũhonge rwa ferry mũtino-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.